Wari-inĩ wa mũgũnda wa eka itanyihĩire 65,000 cia rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo Purity Wamuyu Njogu akoretwo akĩruta wĩra wa kũrera nyamũ cia gĩthaka kuma mwaka wa 2012. Nyumĩte itũra rĩtagwo Mũtũnyi, itũra rĩ hakuhĩ na Lewa, tuonaga Lewa twĩ mũciĩ. Na kĩrĩa gĩatũmire nyende kũruta wĩra ũyũ, itũra rĩu ritũ kũhinga nyamũ ciokaga mũno na mahinda maingĩ handũ ha gũcicokia andũ nĩ kũhũra macihũraga na rĩmwe nginya igakua. Rĩrĩa ndonire ũguo nĩndaiguaga ũru na ngenda gũtuĩka mũndũ wa gũtetera nyamũ ici, na nĩrĩo ndagĩire na hanja mũno kana na wendi wa gũtuĩka mũthigari wa kũgitĩra nyamũ. Nĩ wĩra Wamuyu ambĩrĩirie kũruta arĩ kairĩtu kanini thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa form 4 na ona thengia waguo gũkorwo ũrĩ ngumo gatagatĩ-inĩ ka arũme. Wamuyu atũrĩte erirĩirie kũruta na rĩrĩa mweke wa kuoya abithaa erũ rũnyanjara-inĩ rwa Lewa weyumĩririe akĩgeria mũnyaka wake, na hau nĩho aheirwo wĩra ta mũirĩtu wa mbere rũnyanjara-inĩ rũrũ. Ndandĩkirwo ndĩ radio operator, mũndũ wa gũikara ofici kwaria na radio. Twina office etagwo radio room nĩ tayo hotline. Ũguo nĩguo ndambĩrĩirie na nĩtwatrainirwo ũrĩa kũhũthĩra radio, na in case ũngĩthiĩ gĩthaka ũkorwo nĩ nyamũ ũrĩa ũkũhota kwĩgitĩra, ũguo nĩtũtrainĩtwo maũndũ macio mothe. Akĩambĩrĩria wĩra ũyũ ndarĩ na ũmenyo wĩgiĩ njĩra cia kũrera na gũikarania na nyamũ cia gĩthaka, ĩndĩ wendo wake wa kũgitĩra nyamũ nĩ wamũteithĩrĩria ahote gũtherema gĩthomo-inĩ kĩrĩa rũnyanjara rwa Lewa rũtambagĩria abithaa aruo nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao. Wamuyu nĩ arerahĩra gũkorwo nĩwe warĩ abithaa wa mbere mũirĩtu kwandĩkwo rũnyanjara-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũmũteithĩrĩirie gũtambĩria aikari a matũra marĩa marigicĩirie rũnyanjara rũrũ bata wa kũmenyerera nyamũ, na oho nĩ ahotete kũgucĩrĩria airĩtu angĩ na kuongerera namba ya abithaa airĩtu a kũrera nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ nyonete impact nyingĩ tondũ nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa, nĩ ndeithĩtie aciari akwa, na nginya wĩra ũrĩa ndutaga nĩ nyonaga wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ ũrateithia andũ aingĩ to niĩ nyiki. Nĩ nyonete ciana nyingĩ igĩthomithio nĩ Lewa, nĩ nyonete cukuru igĩakwo, nĩ nyonete mabarabara. Wĩrutĩri wake nĩ ũmũteithĩrĩirie ahote kwambatĩra ngathĩ wĩra-inĩ, kuona akĩambĩrĩria mĩaka 12 mĩhĩtũku arĩ abithaa wa gĩkĩro gĩa thĩ, ĩndĩ rĩu nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa abithaa airĩtu a kũrera nyamũ. Thaa ici twĩna airĩtu 8, ũguo 7 nĩ mokĩte thutha wakwa, na tura hope by maybe mĩaka ĩngĩ ĩgũka nĩ tũgũkorwo na airĩtu aingĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa abithaa airĩtu kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩkĩrutithania wĩra hamwe na abithaa arũme, kũrĩa makoretwo magĩthomithio hamwe na oho magakorwo na irathi cia kũnogora mwĩrĩ na gũtengera hamwe hatarĩ na mũthutũkanio. Training ni moja, kama ni drill ni moja, syllabus ni moja. So kama ni kukimbia watakimbia, kama ni press up watafanya press up, kama ni mambo ya drills nini wote wanafanya na wengi wamepitia. Already some of them tumetuma mpaka hata Manyani kwa Kenya Wildlife Service Training Institute na wameweza kufaulu kupitia muda ya mwezi 3. Abithaa airĩtu magĩtongorio nĩ Wamuyu maugĩte matingĩrĩra kwambĩrĩria wĩra ũyũ, na nĩkĩo rĩu maroria airĩtu angĩ matigetigĩre kũwĩiyũkia. Gũtirĩ wĩra wa mũndũ mũrũme na wa mũtumia. Ũguo nĩ waingĩra ũkona ũrĩ wĩra mũhũthũ, tondũ waingĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgũtwarwo training. Ũguo hatirĩ ũndũ gũkorwo ũrĩ mũritũ ona hanini ona hanini. Matigetigĩre, moke tũgitĩre nyamũ ici na matikone tarĩ wĩra mũritũ. Wĩra wa kũrora na kũmenyera nyamũ cia gĩthaka ũbataraga wĩrutĩri o hamwe na ũbacĩrĩri mũnene, na makĩria kumana na ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũng'etheire wĩra ũyũ. No ona gũkĩrĩ ũguo, airĩtu arĩa mawĩiyũkĩtie rũnyanjara-inĩ rũrũ marauga matingĩrĩra kumana na umithio ũrĩa monete wa wĩra ũyũ, na oho nĩ wĩra ũmateithĩrĩirie kũhukia mbara gatagatĩ ka nyamũ na andũ arĩa maikara hakuhĩ na rũnyanjara rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa kaunti-inĩ ya Meru, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.